alipatiwa ruhusa na nani kusema ya kwamba shamba ni yake. Tunataka serikali ituondolee hii mokaba iko hapo nje, sababu huyu ndio anatuletea shida mingi sana. Sababu wanaona mawazee ni wakongwe ndio wanachukua hiyo hatua wa kuwachukua ndio wachukue ile kitu ya baba ya wazazi wetu. Na madugu zetu watatu wameangaishwa sauri ya hii shamba. Na wanaangaishwa, wanatumiwa watu wale atuelewi, unknown watu wanakuja ndio wanaangaisha sisi wote kwa hii shamba. Na mmoja ndugu yetu alistakiwa amekufa, ni marehemu. Alikuwa amebaki huyu Mungai. Na huyu Mungai mtu akiingia kwa hii shamba sababu wazazi walienda, anawauliza maswali. Hiyo ndio imefanya ashikwe na akastakiwa tate amnadhirate wazazi. Mtazamaji, leo tuliweza kuchukua hatua ya kutembelea familia moja katika sehemu ya Wangige, tukitaka kujua haswa ni jambo gani ambalo limekuwa likifanya wao kukuwa na mzozo katika shamba lao hapa Wangige. Na tulipofika katika sehemu hii tulipata ya kwamba mambo yako tofauti na vile labda sisi tungelidhania. Mtazamaji, yale yaliyomo ni ya kwamba katika familia hii ya Njenga kumekuwa na mvurugano kufuatana na shamba hili linalosemekana ya kwamba limekuwa likipiganiwa na watu wanataka kununua shamba hili. Tulipofika hapa tuliweza kupatana na familia ya Njenga na tukaweza kukaa chini pamoja na wao na tukaweza kuwasikiliza vile walivyokuwa wakitupatia mateta yao kufuatana na shamba hili lao, ya kwamba shamba hili limekuwa na mambo mengi sana. Watu wamekuwa wakilimezea mate, ambayo imeweza kuchangia watu wengi kuingilia katikati na kutaka kutenganisha hii familia kwa njia ya kutaka kulichukua hili shamba kwa njia ya nguvu. Na yale ambayo tuliweza kupata hapa ni ya kwamba familia hii ya Bwana Njenga imeweza kushikana pamoja kwa ajili ya kijana wao mmoja ambaye anasemekana anaitwa Mungai, aliyeweza kukamatwa na kuwekwa ndani kwa sababu amekuwa na madai ya kwamba amekuwa akitishia wazazi wao ya kwamba ataweza kuwaua. Lakini tulipofuatilia hii kesi tulikuja kujua ya kwamba hivyo sivyo mambo ilivyo. Mambo yako namna gani? Mambo yako hivi ya kwamba Bwana Mungai ambaye ni kijana wa Njenga, Bwana Mungai aliweza kukamatwa kwa madai ya kwamba aliweza kutishia wazazi wake ya kwamba ataweza kuwaua. Lakini tulipofuatilia tulikuja kujua ya kwamba wazazi wa Mungai waliweza kutoweka pale nyumbani, wakaenda katika sehemu zingine kuishi huko. Na kuna madai ya kwamba mama Mungai ambaye amekuwa mshirika mkubwa katika jambo hili la kuuza hili shamba, ya kwamba yeye ndiye amekuwa akishirikiana na mmoja wa wale ambao wameweza kukomboa mkahawa ama hoteli katika shamba lake, ya kwamba huyu ambaye amekomboa hoteli pale kuna madai ya kwamba anataka kununua shamba hilo. Na kwa hivyo inasemekana ya kwamba huyu mtu amekuwa akishirikiana na wakili kuweza kuwanyanyasa familia hii ili aweze kuuziwa hili shamba. Na tulipofuatilia tulikuja kujua ya kwamba hakika familia hii imeweza kushikana pamoja kwa sababu hawataki shamba lao liuzwe, kwa sababu wao wenyewe hawana haja ya kuuza hili shamba. Na mambo ambayo yaliweza kujiri ni ya kwamba wote waliweza kukuja na kusema ya kwamba wanataka haki yao, kwa sababu wale watu ambao wamemzingira mama yao ambao wamekuwa wakimtumia kwa njia ambayo ni mbaya, wao ndio wako na haja ya kuweza kulichukua hili shamba. Na wao wanasema ya kwamba hakika huyu wakili ambaye amekuwa akitumika kwa njia mbaya na ambaye amekuwa akinyanyasa familia hii mpaka anatumana watu wakuje waweze
kumtishia kijana huyo Mungai ambaye alikamatwa. Hakika ya kwamba huyo wakili aweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu amekuwa akitumika kwa njia mbaya zaidi na kwa njia ya kigaidi, ya kwamba huyo ni mtu ambaye hafai kukuwa anafanya hiyo kazi, kwa sababu huwa wanakuja na kutishia kijana ya kwamba akapata kutoka katika hilo shamba, na ndiposa wapate nafasi ya kuweza kulichukua ama kuliuza hilo shamba. Na tulipozidi mbele tuliweza kushirikiana, na hayo ndio tuliweza kupewa kutoka kwa hii familia. Kwa majina naitwa Jane Mobijenga, na sisi familia ya Jenga tuko watoto 12 na tumehangaishwa ya kutosha, na tumehangaishwa sauli ya 7 yetu. Sasa tunatafuta haki yetu, sababu tumehangaishwa. Ndugu yetu ameshikwa, na ameshikwa kama hakuna haki, amenyimwa haki yake, sababu yeye alisimamia hii shamba. Kuna watu ambaye wanakuja kupima hii shamba, ambaye wanasema wametumwa na mtu anaitwa Mungai Baba Kireva. Na Mungai wakikuja hapa mara ya kwanza na ya pili alikuwa na wanyamazia aone vile wanataka kufanya, ambapo siku nyingine alisema wacha niwaulize kile wanataka. After mam kukaa huko 3 months ndio wamekuja. Na madugu zetu 3 wamehangaishwa sauli ya hii shamba, na wanahangaishwa, wanatumiwa watu wale atuelewi, unknown watu wanakuja ndio wanahangaisha sisi wote kwa hii shamba. Na mmoja ndugu yetu alistakiwa amekufa, ni marehemu, na mmoja ameshastakiwa Australia mara 5 amefungwa. Sasa alikuwa amebaki huyu Mungai, na huyu Mungai mtu akiingia kwa hii shamba, sababu wazazi walienda, anawauliza maswali. Hiyo ndio imefanya ashikwe na akastakiwa sate amnadhirate wazazi, ambapo wazazi walienda tarehe 7 Januari hawako allowed, na mahali tulienda tukawakuta sio watu wanaweza kutoka huko warudi hapa, juu baba ni mzee kabisa, more than 100 years, na mama ako 95 years, na nikubebwa walibebwa na gari dogo, juu vitu yao ilibebwa na lori. So wawezi wakaweza kutoka hapo, watoke huko tuliwakuta Mutarakwa, hata wawezi wakajua hii njia ni njia pande gani. Na walienda wakapidua mama yangu akili, juu mama yangu hata anasema ajaza na hajawaiza na hatujui, juu tulienda huko kuwatafuta tukawakuta, ambapo tulipelekwa na polisi, juu si mahali tunaweza kuingia peke yetu. Tuliambiwa huko si mahali tunaweza kuingia, na OCS wa Mutarakwa alitupatia maofisa kiroho safi, akasema tupelekwe huko. Na wakati tulienda kuingia tuliambiwa tusitoe funjo. Baba yetu anaambiwa ati yeye anasikana na kijana yake ati wause hii shamba. Mamu anadanganya kabisa ati baba na huyu James, sasa huyu ndio amebaki, huyu mdogo, ati yani wanataka kumuua, wanamdhulumu ati wause hii shamba wakiwa wawili. Baba hata alikuwa ameokelewa makosa. Hata jana tulienda kotini, mama alikuwa bado anasema baba hivyo, utaenda na watoto yako, na anasema ataenda na watoto yake na hawataki kumuachilia, alinyaganywa kwa nguvu. Alafu kuna wakati baba alisema, mama alituita wasichana akasema baba amelala na ubwa, ambapo hiyo mambo tulimkataza, na ndio tuko maadui zake sisi masista yetu, juu tulimwambia utaenda kupimwa. Akasema mimi siwezi tuenda kupimwa, mimi sijalala na ubwa, baba yenu ndio amelala na ubwa. Na akatwambia mzuri sana, na mumwambie huyu ajue kuna koti ya ubwa, ambapo anataka baba aende afungwe ndio wabaki na hawa watu wanakuja hapa kwetu. Hiyo ni maneno ya huyu mwenye hoteli, ndio ana train mama vile mama atafanya na ataongea. Tunataka haki yetu. Hawa watu wanakuja hapa waondolewe kabisa, na waambiwe hapa ni trespass. Na hiyo hoteli iko hapa ya Tais, mwenye hiyo Tais atuondokee kabisa, na kijana yetu awache kuumizwa, kuteswa. Anateswa bure akiambiwa toke kwa baba yake, na ajui mahali ataenda, juu amelelewa hapa na amejikuta hapa. Atatoka kwa babake kwa sababu ya babake, aende wapi? Na maisha yake hawa wanakujaga na pisto, na tumewachukua wako na maguo ya uniform ya Kenya Army. Hata jana polisi walitoa, mpaka walitoa kofia ya polisi, na wanasema wanaambia OCS kabisa sisi ni officer. Tukauliza ofisa ya wapi? OCS alitake step wakiwa na dio wa Kikuyu, wakawauliza nyinyi ni maofisa ya wapi? Wakasema
Kasarani si ndio huyu mtu, sababu tuliendelea na kusema wanakuwa na pusto, akafanywa hivi, akasachwa, akatolewa hiyo kitu, akatoa hiyo kitu. Huyu naye OCS yani akachemka, akaingia kwa hiyo gari, akafuguanisha hiyo magari, ndio alikuwa anatoa hiyo makofia ya hiyo ya nini, kukaku kwa polisi ndio na kuna hata wako na ile shock. Tunataka huyu wakili aondolewe kwa kesi yetu kabisa na achukuliwe hatua, sababu hata alikoga baba mdogo, brother ya baba yangu, ndio alikuwa anazuia brother ya babangu kusika babangu. Alimkoga na baba mpaka akaenda hospitali jana. Hata amechukuliwa pizili, alichukuliwa pizili jana sababu alikuwa amemkoga vibaya. Na OCS wetu wa Kikuyu kulingana na vile aliona hao watu, aliamua awafunge wote, awafungie ndani na akafungia mpaka gari zao. Wakikuwa maofisa ya ukweli ama watu ya serikali awagisiko, wakitoa vitambulisho na waonyeshe OCS. OCS angewafuatilia, hata dio ya huko angefuatilia. Sisi tunataka hii wakili amekuja awachane na kesi yetu kabisa, na turudishiwe huyu mwenye ameshikwa bila haki arudishwe kwa saba, na turudishiwe dokumenti zetu zote. Juu vile walisanya mama walienda wakamuibia title D na ndio wanasuguka nazo ikiwa kwa bahasha. So tunataka tutafutiwe ile wakili ataweza kutusaidia turudishiwe hiyo vitu yote na endelee na kesi yetu. Ndio tukae chini tugawe saba yetu kulingana na vile tunataka, sababu baba ya ndugu ya baba yangu ako uhai, asipokuwa baba yetu ana ndugu mwingine, ana ndugu mmoja ule mkubwa kumuliko ako hapa na anaweza hata kufanya hiyo kazi yote. Yani wako na yani wanatuhudhurumu sababu wa kuchukua baba yetu na mama yetu, sababu hiyo sio haki. Sababu wanaona mawazee ni wakogwe, ndio wanachukua hiyo hatua ya kuwachukua, ndio wachukue ile kitu ya baba ya wazazi wetu, sababu wanaona ni wakongwe. Sababu wale wako sisi wanyonge hatuwezi kujitetea. Kwa hivyo tunaweza taka watu kama serikali inaweza kuchukua hatua, itutafutie vile tutafanya haki yetu ipatikane. Hii saba ni iko karibu na town ya Wagige town, Wagige shopping center. Na ni saba yenyewe, hata tukipata mtu yani atujengee, ni mahali mzuri sana. Wanataka kuiuza ndio wabaki na saba, sisi tupotelee. Sababu kama sio hao wangeasida wakitudhurumu, hawangekuwa tu wanakuja kutudhret juu ya saba, sababu hakuna kitu ingine, sio vita tumepigana, sio nini, lakini ile iko ni saba wanataka, ndio wanakuja kutudhurumu. Tunataka hiyo wakili aondolewe kabisa na tutafutie wakili wengine wa kutusimamishia hii kesi ya saba, na aondoe makesi yote ili ameweka kotini. Tunataka serikali ituondolee hii mokaba iko hapo nje, sababu huyu ndio anatuletea shida mingi sana. Ndio anatuma hiyo watu wanakuja kutudhulumu, wakidhulumu hii brother yetu, ndio waende huko akakufire huko. Sasa tunataka serikali iingilie, na hiyo mtu anasema kati ni wakili aondoe hapo kabisa, tumutaki hata sasa tumutaki. Hata vile alikuwa anakuja na hiyo magari yake, na alikuwa anakuja sijui kio tu alikuwa anakuja aumise Mungai, sababu anakuja kana pisto hapa na Mungai hakuna mtu sana, sisi hapana iko. Anataka saa nyingine amuue tukute amemwondolea, sababu anataka hii saba turudishiwe kila kitu yetu mpaka title D turudishiwe, ndio serikali ijue vile itatufanyia. Kikisha kabisa ati yeye ndiye mwenye hii shamba airudishe tuione. Na tena alipatiwa ruhusa na nani kusema ya kwamba shamba ni yake na title ni ya James, my brother huyo James Jenga. Hali ya huyo wakili ni mwanzo wa mimi kuona wakili mpumbafu namna hiyo. Kwa hivyo simtaki. Ametuleta madhara katika hii shamba, mambo ya kinyume ya ufanyikazi wa kiserikali, sababu wakili lazima ajue sheria ya serikali. Hajui.
Kwa hivyo either arudi nyuma asome masomo vizuri, asicheze na hii shamba. Yeye nafikiria alisoma akili yake ikiwa kombo, hajasoma tangu aanze hali ya kuangalia shamba hii akiwa wakili. Hajui sheria, hajui mipango ya serikali vile inasema. Wakili akiingia pahali yawe na masomo. Ajali kama kuna wazee dunia hii na ni wakili, sababu hata ni mwenye kunishapa niondoke hapa, sababu yeye ndiye anasimamia. Kuri mweri mugwanja baba nĩ okire agĩkuo nĩ andũ tũtoĩ rũcinĩ rwa gũkĩa thaa 11:30 cia rũcinĩ. Nĩ twakorire matirĩ kuo na tũgĩhũrĩrwo thimũ nĩ mwanake ũrĩa ũikaraga kuo, na tũgĩũka gũ-confirm nĩ ma atĩ baba matirĩ kuo na nyũmba ona ti hinge nĩ ndute indo ciothe. Nĩ twarigirwo nĩ atĩa tũgwĩka, tũgĩtana ithuothe ciana cia mami na baba, tũgĩikara thĩ tũkiuga atĩ rĩu kũrĩa magĩthire rĩ nĩ kuo kũ. Nĩ twacokire mũtumia wa Mũngai agĩtwĩra kũrĩ andũ marokĩte kiumia kĩu kĩrathirire na marathi na mami thikũ ithatũ, na mathiĩ thikũ ithatũ marokire mũthenya ũyũ ũngĩ maraingĩria mami maikara hanini macoka maroima mararoka kũmũrokera rũcinĩ rwa tene thaa 11:30. Tũgĩkĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũramamenyire nĩwa, akiuga we ona ndanamona magĩkua baba, ona hĩndĩ ĩyo mokĩte nĩ mokangaga no ndarĩ eciria ũhoro wao tondũ metua nĩ kanitha, makoragwo magĩthoma kanitha ĩmwe na mami na my sister ũrĩa mũkũrũ, no baba ndathiaga kanitha wakoragwo gũkũ mũciĩ, no nĩ mathiaga nginya makanina mĩeri 3 magacoka gũkũ, na mokaga na andũ ana andũ atandatũ, nĩ mahihinyaga mbũri ngingo na magacoka makamĩthika. No tũtitindagĩrĩra nĩ tondũ nĩ kanitha na gũtirĩ mũndũ mũhingĩre gũthiĩ kanitha ĩrĩa ekwenda. Rĩu nĩ kũrakinyire atĩrĩ twehere mũgũnda-inĩ ũyũ. Twakinya twehere mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ nĩ tũracokia hakiri na thutha, tũria toni tũrerwo twehere rĩ na baba ndarĩ kuo rĩ, na ti baba ũratwĩra twehere rĩ, tũrehera tũthiĩ kũ? Baba agĩcoka rĩ tũgakora ũ? Nĩ tondũ nĩ twathire tũkĩmacaria nginya tũkĩmona me kũndũ gwĩtagwo Mũtarakwa Limuru, na twaingĩrire na thigari tondũ ti kũndũ kũngĩingĩrwo nĩ andũ oro ũguo. Twaheo thigari cia Mũtarakwa nĩ twathire na tũkĩaria, na twaria mami akiuga ndarĩ ciana na ndarĩ aciara, na andũ acio nĩ mageragia gũtũingata mũno na gũtũtindĩka, magĩtwĩraga matiendaga bunjo, nao mateithagia akũrũ, mateithagia arĩa matarehota. Nĩ twarakarire mwarĩ wa maitũ mũnyinyi kũngira nĩ oigire atĩrĩrĩ tiga kũhanania atĩ nĩ andũ matehotete, tondũ nĩ mũkaga gwitũ na nĩ mũrona gwitũ, ithuĩ matekwĩhota na twĩ ciana 12 tũtingĩhota kũmateithia. Nĩguo mokire na mũtirima akĩnjĩra kwanza we wĩ mũndũ mũru, we hũraga nginya mũthee na ũkamũitĩrĩria acidi. Bamie nake akiuga ono nwe ũhũraga, ona ndimũĩ ũyũ, na mbere gũkiugĩte atĩrĩrĩ ndarĩ aciara ona ndatũĩ. Tũkĩmũria atĩrĩrĩ ũrakiuga nĩ tũkũhũraga wĩkũ na ndũtũĩ na ndũkĩrĩ wa gĩciara. Ithuĩ tũkwenda atĩrĩrĩ kĩhoto gitũ kĩoneke, rĩu tũkĩanjia kwĩra maobica tũthi na baba, tondũ baba ti wa kanitha karĩkũ, kanitha gaka. Obica nĩ matwĩrire ũcio igire mũtikarute bunjo, na noguo twekire tũgĩcukumwo nja na ngĩti ĩkĩhingwo, nĩ tondũ tũraingĩra ngĩti ya mbere na ya kerĩ, ya gatatũ nĩkuo mami marĩ. Indo cia mami twacirorire na nĩ akuire indo ciothe, nginya mabati marĩ gũkũ nja magundu, nginya mũthanga atigĩtie, nginya itangi nĩ acurũrire igũrũ na akĩmunya tapu cia maĩ, akiuga atĩ nĩ athiĩ na ndagacoka gũkũ. Rĩu rĩ tũkarigwo atĩrĩrĩ, tondũ ningĩ nĩ twanjia kumĩrĩrwo nĩ andũ a gũtũingata rĩ, tũraingatwo tũthiĩ kũ? Na twĩ kwa baba, na baba tũtiramuona, na baba nĩ twerirwo kũu tũtingĩingĩra rĩngĩ, yarĩkia mburĩki nĩ akarehwo. Ithuĩ rĩu tũrenda kĩhoto gitũ kĩoneke, nĩ tondũ mwanake ũyũ witũ nĩ aticĩtwo makĩria ma maita 10 nĩ andũ aya. Nĩ matũreheire marũa ma gũthama gũkũ, andũ acio mokaga
nimokite ona twina video ciao tumaimagarĩtie ũguo makiandĩkaga tukamoimagaria biũ nimarokite muthenya ũngĩ maranyita mwana ũcio ngingo wakiri we hau akanyita James Mũngai mũmero ũguo andũ me haha garage maroiga ndũkũmũraga na maroigĩrĩrio marora marathiĩ kiria kiracokire kumira ni Mũngai arokire aranyitwo na aranyitirwo ta mũragani anyitirwo kũnyitwo kwa ruo tondu na ni muhurira ni muimbu nginya guoko ona guoko gutwathi kumurora cero ndahota kuoya kindu nakuo na mwana ucio ndari undu ekite uriekaga ni agiragia na ni protector mugundo wa baba ni tondu baba ni mukuru na ithuothe ni tuthiite tukehera tugakombora mundu kuria kurerera ciana ciake tondu tutiri ahiku mwanake twari na mwanake witu mukuru athitangirwo ni mami athire igoti-ini rimwe oka no kurwara arwarire ndacokire gukira ringi agikua December ya mwaka uyu riu ni Mũngai tutigitwo nake tondu ucio ungi moimanite thutha na Mũngai anyititwo maita matano na iguru ria kunyitana kuohwo ona haha mutingĩkĩmuona nĩ guoya ona igua nĩ kũrathio borithi aikũrũkana gũkũ kwĩhitha na kanyũmba karĩa kire kĩhĩke harĩa nĩ kũnyarirwo nĩ mami tondu mami ahana ũguo wona athioka oka na maundu mangi no iga ni muhonoku oiga ni wa githomo na ithuĩ tũtirĩ na mbara na githomo gĩake twagagĩtio na rĩrĩ mbere kwĩrwo twehere mũgũnda-inĩ witũ second andu maroka gũkũ mena mask mohete guo na nguo cia Kenya Army na mena pistol muhuko na maroiga moka kuona buroti irendio gũkũ na makera Mũngai lazima uhame utaondoka hapa after kwĩrwo utaondoka ni marua na ni mumaya baba witũ rĩ aikaraga kũrĩa na tutingĩraga kũrĩa kwa mami tondu mami ndatwendete ithuĩ tukagera harĩa ha Mũngai tũgaikũrũ harĩa ha mami githe ndona gacira ka mami harĩa kari gacira kau goka gaikũrũkĩte ũguo ithuĩ tugoka gũkũ ũrĩa wĩna bata na baba kana ũrĩa wĩna bata na Mũngai nĩ tondu mami ndarekaga tuone baba nĩ tondu kwĩ hĩndĩ atwĩtĩte airĩtu othe akiuga ati baba ni akoma na ngui na riria twamwirire no nginya muthie muthimwo hau noho bara yoimire na kiuma bara ndito na bamia kira baba mumenye ni kuri igoti ria ngui na no nginya njengohwo na hindi aroiga njengohwo ri ni hindi turarikirie kumenya atiriri ati kuoguo baba ohagwo ni undu wa mugunda after that ni athire akigaya mugunda witu na affidavit to tutietirwo kwa bodi tumenye mugunda itu ni uragaywo ithuĩ ni taitu turona ona tutiuka ni mugaye mugunda kati mugaye turerwa atiriri ati tugairwo ithuothe no mugunda wina broti ithatu ya muiretu ucio menake no cio niwe mathiaga na mami na niwe matũraga na mami nyũmba ĩrĩa mehingĩire matiumaga ona mathiko ma mwanake ũcio itũrakuire ithuĩ tũrarugĩire haha na mbura haha tũrambĩte hama haha ũrokaga waingĩra kũrĩa agakwĩra niĩ ndirĩ mũkuĩre andũ othe marokaga magacokithio andũ arĩa moka magacokithio rĩu andũ ona marageraga haha nĩ hararĩ gacĩra magoka macakaya gũkũ njuge niĩ ndaciarirwo 1960 na niĩ ngũrĩte njũĩ mami na nĩ mami ũtũrerete mena baba o nginya ngakinyia mĩaka 20 ngahota gũtuĩka mũtumia wa kũgĩa ciana na ndĩna ciana ng'ima to mwana wakwa wa mbere ndaciarire 1980 koguo nĩ mũtumia mũkũrũ wĩna ciana na ndĩna ciana 5 na wa mũico ndamũciarire 1989 koguo nĩ mũndũ wĩna mwana nginya wĩna junior secondary na niĩ ndĩ wa kana kwa mami koguo rĩ mami nĩ kũgarũrũgarũrĩtwo meciria nĩ my sister na andũ acio mokaga gũkũ na my sister nĩwe wandĩkĩtwo taitu ĩyo ĩngĩ ha tũrũgamĩte oigaga nĩ hake na agacoka akandĩka atĩ nĩ yao na my sister ũcio ũngĩ moimanĩte thutha ũrĩa ithuĩ tũtoĩ atĩrĩrĩ makĩhetwo taitũ ithuĩ tũkoimwo nĩkĩ na twĩ ciana cia mũgũnda ũyũ na mũgũnda ũyũ nĩ wa baba koguo gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩire nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ kĩamwe na nĩ kĩaya atĩ nĩ kĩarĩa na nĩ kĩaya na mami tũtirĩ twamwagira thoni Mũngai rĩ nĩ anyitangĩtwo kuma 2014 na nĩ atwaragwo igoti-inĩ na atwarwo igoti-inĩ rĩ ithuĩ twĩcieta ciana ciao nĩ tũmũtwaraga no majesty acaria mahĩtia rĩ akoiga cokai onaga maũndũ marĩa megũkũ nĩ mũgũnda ona rĩa majesty mũcioka ararĩ kuo oigire thiĩ mwethe kĩhoto kĩanyu kwĩ bamĩrĩ na gwa civil tondu iyo ni family issue Mũngai akĩrekererio kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ningĩ anyitĩtwo akĩohwo under probation
uyu hagwo biũ akohwo industrial muona haha na nikio kumukiatwa muone te mukigu kana tari muguruki ti muguruki ni mundu wina mothomete nginya study 8 ni tondu ithuĩ tutithomaga ndwo eherere haha nigetha akiuma njera makome koria mareka ni tondu ni twandikite marua ithuothe tukandikira DO na DO agatuhenia ati marua mau ne tuthi tutware ni andika mekirwo caution tugacoka tukerwo tugasachi mweri wena guthii tugikora ona plot imwe ndiriho no marua timekire caution no plot imwe yo icio twiragwo ithatu na ni taito ithatu hatire riu turenda atiriri kihoto gitu kioneke na nikio turakaira thirikari etuhe kihoto gitu kihoto kia mbere ni Mugai abeherio rumande acoke na gukwatige gucaba ni ndwa mahitia toi ni tondu Mugai ahundite mugunda ona ti wake ni wito ithuothe na ndari ndwekite makiria tiga kanyumba gaka gake nako number 2 ni turenda baba aikare guku gwake baba aikare mucio wake ni tondu ni kwa ciareirwo na ni kwa rereirwo na aciari ake magakwira guku na magathikwo haha acoke ndakayirwo ne ndu acio mamuiyagira ringi number 3 twina mundu okire haha akiiga mukawa miaka makiria ma 20 aturaga eruhagia agreement no cio niwe uratuma ndware tondu ndware ni akunene ona nitage andu acio turonire tari jini acio matingikoma uhoro wa guku koguo niwe uratuma andu acio moke manyarire Mugai tondu ni oi Mugai witu kuma riria okire guku ni Mugai wanjirie kumwandikira marua na makagia agreement nake agicoka akinyita mami akimurigithania na Mugai akimahurithania na Mugai akiuga Mugai ati mami iga mbeca bengi Mugai ni areruta mami acaria andu angi mokae makamurugamira makandika agreement ambapo ni he mwanake marehe murakwire haha ni boitu wa baba munyinyi niwe urokaga kandika marua guku na agacoka magakigira mbeca riu muthuri ucio mwene tais kwe muthenya atwitite Gikuyu twina mam ni tondu ni ndihaga hinya na nguiga ndikwa kumariria ngiuria mami mwathie ku akinjia twathie Gikuyu mwathie Gikuyu gwika atia kinjia turetwo ni muthuri wa mukawa ngimwira ati tarekio nani ngaigwe ni kiaragwitira niwe uratumana nigetha Mugai angamiswe nigetha meke uria meko na mami kugarura mugunda ona mami kugarura ti baba maragarurie na andu acio to baba uyu urona haha baba ndangihota guthi kugarura mugunda ni kuhenio henetio na koni agaruraga mugunda ngiagarurie munyi ehere na muthuri na mukawa uyu weherio ehere mukawa-ini witu ni ehere ni atweherere muthuri wa mukawa wa Tais Chicken ni wehere gwitu pio tutikumwenda wakiri uri na cira uyu wa mami aya mokaga tondu mata wakiri matatu meherere guku gwitu pio na cira-ini uyu witu pio ithuĩ tuheo wakiri nĩ thirika ũrĩa kuona nĩ egũtũteithia na wakiri mwega acirĩrĩre cira ũyũ witũ nigetha tutige kunyamario ni mundu utari wa guku to ni indo cia baba okite kuhahama gutiri kindu kingi okite gwika ona ti mukawe na bata naguo aturite miaka 20 ikarite oya ti haha no akahingica aciari no magatigire ithuĩ no twende atiriri kanitha yo mami ariri ne mababa arari to ni kundu tuthiite na tukona ri no twende ithuthurio imenya ni kanitha athoma kanitha hana atia ni tondu tutimio we ithuĩ ona tiga turatwarirwo ni ura wa makuire to ni ngari twaturakire namba tukimenya ni yaku transplant ja waku tukimuhe rugano akiuga tutwarwo kuria matwarire indo ithuĩ tutiroi kuria mami athomaga no ku kanitha no twende ithuthurio na tumenye maikarite kuu metao kana mami ni kuriha marariha kuu kana mami ni kugura makigurite kanyumba kau twamakorire nigetha tuthererwo ni uhoro na thirikari ithererwo ni uhoro ihote gututeithia na gutuhe haki itu hamarĩtwo njĩtagwo Sarah Wangari Njenga na ndĩ mwana ũmwe wa nyũmba ĩno ya James Njenga na gĩtũmi kĩa tũkorwo twĩna thĩna na mũgũnda ũyũ nĩ tondũ mũgũnda ũyũ wĩ Wangi gĩtaũni na nĩ mũgũnda ũngĩkorwo wĩna mbeca nyingĩ mũno goro mũno tondũ plot ĩmwe ngĩendio no ikinyie milioni 70 rĩu nĩkĩo andũ maraũtamanĩra tondũ ithuĩ monaga ta tũtarĩ na hinya na mũgũnda ũyũ kuma bara nginya ũkinyĩte rũĩ na ndũkinyĩte ĩka ĩmwe nĩ 1.4 ndũkinyĩte 0.48 ndũkinyĩte ĩka rĩu kwoguo rĩ andũ acio nĩ marenda kwĩyoera mũgũnda ũcio tondũ ithuĩ monekaga yani mũnyonge ũrĩa ũtangĩhota gwĩkinyĩria haki yake rĩu magatuthurumu nĩkĩo moete aciari aitũ mahũthĩre tondũ aciari acio acio aitũ nĩ akũrũ
tondu niguo meyoereke watho mugunda ucio niguo matutunye ithuĩ mugunda witũ ri tutiarĩ na thĩna tondu kihumo kia mugunda witũ ri baba aturagaigaga mugunda ni wake na ciana ciake na ndukanendio riu koguo ithuĩ tutiarĩ na thĩna ona tutire twarwĩra mugunda ũyũ ona tutiarĩ na thĩna na kugaya mugunda ũyũ ni tondu ciana ici citũ 12 tutire twanyita hendi ya kurua ati ni undu wa mugunda riu koguo nio moete megaire mugunda witũ tondu ithuĩ tutirĩ na hinya wa kwĩrũgamia na kĩhoto gitu no twende wakiri ũcio athuthurio gĩtũmi kĩa aingĩrĩre family ĩno itũ ũhoro wĩgiĩ mugunda tondu nĩ ndarĩ na uhaki ndarĩ na ũma wa mugunda witũ tondu ũrĩa okĩte aroka na njĩra ya gũtũhinyĩrĩria nĩ ta he ũndũ oĩ igũrũ rĩa mugunda no twende kĩama kĩa mawakiri akinyĩrĩkĩrio ikinya nĩ kũhũthĩra watho ũrĩa ũtagĩrĩire tondu korwo nĩ wakiri nĩ angĩrũmĩrĩire watho na mugunda ũyũ anyite ũgayo ũrĩa ũbatie atige gũtũhũhana tarĩ gũtũhũrithania kana tarĩ gũtũtunya mugunda witũ tondu rĩrĩa oete aciari aitũ agathiĩ acoke atinde akĩrũgama igoti-inĩ atĩ nĩwe mwene cira hau niĩ no nyende oerwo ikinya toti wakiri wa harari niĩ njĩtagwo Virginia Wangui nĩ niĩ rĩu mũkũrũ gũkũ tondu ũcio ũngĩ nĩ agĩthire nĩwe ũhũthagĩrwo mugunda ũke ũkuo niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ wakiri ũyũ wokire gũkũ nĩgetha atuĩkage atĩ nĩwe ũrĩkoragwo agĩcontrol mami na baba eherio gũkũ no ũcio ta ici tondu nĩwe ũkoragwo ũmũtũmaga oke acunguce gũkũ eherio gũkũ biũ tũtikanamuone rĩngĩ na macira mau mothe me igoti-inĩ rĩ na makĩria mau Mũngai erekeirio atarĩ ũndũ oĩ rĩ nĩgetha athi nĩgetha mugunda wendio rĩ Mũngai ambe arutwo cero acoke gũkũ mũciĩ nĩ tondu ona rĩrĩa athiĩte mena chance ya gũka ona gwĩka ũndũ ũngĩ mũnene ũtarĩ thirikari ĩkũmenya ona no matũmane ona andũ ta aya tũke tũragwo tondu tũgĩikara gũkũ niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ thirikari tũheo mũndũ mwĩhokeku ũrĩa ũngĩhota gũtũtongoria igũrũ rĩgiĩ mugunda ũyũ witũ nĩ tondu mugunda ũyũ witũ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ nĩ kwendio ũrendio na thiri tũtowe ithuĩ ona tũtarĩ ũndũ tũĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakoma ageciria atĩ mugunda ũyũ witũ no nĩ mwendie maroiga nĩ mwendie tondu ona ũgĩkinya harĩa ndeto iria iraheanwo no gũtinda tũkĩrorwo arĩa marathiĩ kwĩna mugunda nĩ ũrendirio ona Mũngai anahũrwo rũhĩ harĩa mokĩte gũthima Mũngai akĩhũrwo rũhĩ akĩũria ararĩria ũ akĩetagwo Kamũndũ rĩu ithuĩ ihoya rĩmwe ritũ tũrenda thirikari ĩtũrũgamĩrĩre tũhote kũgaya mugunda ũyũ witũ tũkindĩirie na tũreherwo aciari tũcokerio aciari aitũ macokio haha maraikaraga tũtikwenda mathi kũraihu na ithuĩ nĩ tondu ona nĩ andũ akũrũ nĩ andũ matangĩhota rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ baba ena mĩaka mĩingĩ mũno igana rĩ kĩndũ ona mami no mũkũrũ tũcokerio aciari aitũ gũkũ mugunda umaga ũgatuĩka mugunda na nĩguo rũthanju gĩkũyũ-inĩ umĩte gĩthaka gĩthaka gĩkĩ gĩtagwo kĩambari ya Jeremia nĩwe thuo nĩwe baba na gĩthaka gĩkĩ ũiganu wakĩo wothe nĩ niĩ ndĩ naguo tũgĩcoka kũgaya mũgaĩre wa gĩthaka na nĩgetha mwana wothe wetwo wa gĩthaku tondu ithaku nĩcio irehaga family gĩthaku kĩa mbere gĩthaku gĩa kerĩ na gĩa gatatũ na gĩa kana mugunda ũyũ rĩu ũyũ rwĩtagwo na gĩkũyũ rũthanju umĩte gĩthaka kĩrĩa kĩarĩ kĩa ĩka 13.7 na migunda ĩno ĩkĩgaywo hĩndĩ ya demarcation ndĩrĩ ũmwe tũikarĩte thĩ na survey ĩyo imĩte kuma na mwĩmu tũgĩkinyĩra gĩthaka gĩkĩ nĩkĩo kiumĩte rũthanju rũrũ gĩkũyũ-inĩ mugunda to wĩtagwo rũthanju rwa gĩthaku nĩ hĩndĩ yakwa ya mbere kuona rũthanju kana gĩthaka gĩkĩ kiumĩte thĩinĩ wa gĩthaka kĩrĩa kĩnene rũkĩgianwo tondu gũtirĩ kwagianwo niĩ ngwenda rĩrĩ na njĩra nguhĩ gũtirĩ kuoneka orĩ ithuĩ tũkĩgio
mwenderie tondu githaka giki gi system tiri hindi kingienderio ungitiga uria ukonie andu a family. Riu ri wakiri ucio ni nie nake na thirikari tondu ni umwe utagiru gukorwo akiruta wira ni onekete ni mundu wa kuhurithania ona ni aroriirio hau arorio atiriri urutaga wira ro we mahinda maria ndirakinyira nyina wa Nduta uria niwe mutumia wa my brother ithuĩ twarĩ anake 15 na othe mathiĩte magatũtiga niĩ na my brother ũyũ. Gũngĩkorwo arĩ mahĩtia mũno angĩkorwo nĩ ngitagĩra family ĩrĩa ĩngĩ gũkũ guothe nĩ niĩ na niĩ ndekereire my brother ũyũ wĩ mbere yakwa na mĩaka ĩigana ũna anderete akanginyia hau. Kondo ũguo ingĩcoka nyone rũhonge rwa mũndũ o ũguo hari niĩ nĩ gĩtangari kĩa mũndũ niwe ũthũkĩtie meciria na rĩrĩa ndĩreraga nyina wa Nduta arĩ we nĩ mũtumia wa my brother na Gĩkũyũ-inĩ na no mũtumia wakwa mũciari ciana iria inyumĩte thutha kunjũria rĩu baba tũgwĩka atĩa na baba tũtimuonaga baba athire na kũndũ tũtoĩ baba athire agĩtiga mũciĩ wake baba athire agĩtũtiga nĩkĩo tũrakuma thutha nĩgetha ũtwerere tũgwĩka atĩa nĩkĩo nyumĩte ikinya na ngakena nĩ tondũ Ngai nĩandeheire o wega my brother ũrĩa twambanĩrĩirie twĩnake haha rĩu enda mũtumia wake acokio nĩwe mũciari wa ciana na njĩra ya kĩhoto nake akorwo arutĩte ihera inene mũno rĩgereire gwĩ thirikari nĩ ũndũ rĩrĩa akuĩte my brother agathiĩ kũnene ciana ikayage na niĩ ngakaya my brother athire kũ agĩcoka nake nĩ hekũgĩa na kwĩhera kũnene acarende mbere ya family yothe na atige kũingĩria maũndũ ma mũgũnda mwĩna na atige kũingĩria mũgũnda wa mũgũnda ũrĩa umĩte gĩthaka kĩa family twĩhonie ndagĩrĩirwo nĩ kwaria ũhoro wa mũgũnda mwene rũthanju rũrũ rumĩte gĩthaka gĩkĩ eho na ndĩho na no niĩ nyumanĩte thutha ona hau harerwo atĩ nĩ agaire niĩ ndiũĩ nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra ndũrĩ kũgaya ũgaĩte ũtanengerete na ngona kwĩna mapu njega yumĩte na ĩkagĩa acio ũgaĩire o mũndũ nĩ araingĩra hake na makĩria ma mothe mũgũnda wĩ wothe ithuĩ nĩ tũrutaga kaburi keha kaburi ngenda mũno nyone haki yake nĩgetha nyite haki yake atĩ rĩu nĩ arũgamĩte wega na mũgũnda rĩ maratathi mothe moke gũkũ maratathi moke kwĩ mwene rũthanju rũrũ kwĩ mwene mũgũnda rĩu ũyũ umĩte gĩthaka gĩothe nĩ ingĩenda nĩonire my brother rĩ mwana wakwa eha ũrĩa ũtũmĩte ũhoro ũyũ ũriũke mũno nĩ ngwenda kũmuona ũrĩa ndĩronire my brother gũkũ nĩ ngwenda kuona Mũngai gũkũ na kũrĩo arekererio twanjanie makinya mangĩ merũ wakiri nĩ akĩiga nĩ arangũthire kothi na niĩ tũtigũtiganĩra hakuhĩ ona hĩndĩ ya Kĩmathi rĩ nĩwe wanyonire system ya mũthiĩre wa kĩwakiri na wamũrũgamĩrĩre wa family the senior atige kũnguo ũguo ndirĩ kahutio ũguo eharĩirie abiritani my brother na mũgũnda wake niĩ na niĩ nĩ ndĩratuire cira rĩrĩa arangũthire na maandĩko mothe nĩ kũrĩa borithi
Wanaripota kwa hiyo inaendelea. Inaendelea. Chukua hii message pole pole hapa tujue. Oh,
sasa unajua YouTube yangu haichukua lugha ya Kiambu. Oh. Yangu imechukua mbali. Ndio hiyo.